Thibitari-inĩ wa Pumwani gũkũ Nairobi, mambura ma thigũkũ ya Christmas maramũkĩrirwo na njĩra ya mwanya. Mũthĩ wa gũciarwo kwa Mũhonokia ũkĩringana na gĩkeno kĩa atumia aya arĩa maratanahĩirwo na ciana gatagatĩ ga thaa thita ũtukũ wa tarĩki 25 na ndagĩka ya mũthia ya gũtiriha mũthenya ũyũ. Mariam Shalif kuma itũra rĩa Tasia gũkũ Nairobi nĩ ũmwe wa atumia aya. Mũthuriwe ndanahitha gĩkeno gĩake. Nafurahi, nilikuwa nimejifungua saa 6 na dakika 2 hivi. Saizi niko sawa, niko na furaha. Ni msichana. Jina Ashwaka. Mariam agĩtarĩria atĩ we na mwana wake marĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Iko sawa sana. Daktari wanashughulikia. Iko sawa, nurses. Kila kitu iko sawa. Otaguo Shamim Akinyi ndanahitha gĩkeno gĩake. Ũyũ nĩ mwana wake wa kerĩ. Aratanahĩirwo na kana ga kairĩtu. Meza saa 6 dakika 6. Nashukuru kwa hiyo, yani lazima ufurahie. Nimefurahia na hiyo. Akinyi augĩte gĩkĩ nĩ kĩheo kĩa mwanya kĩrĩa aramũkĩrire mwaka ũyũ. Kwa kila familia yangu, hata itatu Shania, yani tuseme Shania, just like a mom. Aya no gatagatĩ ka atumia arĩa maraheirwo ciana thibitari-inĩ ũyũ mũthenya wa ira. Simon Otieno agĩtarĩria atĩ atumia matanyihĩire 30 nĩo maratanyĩtwo kũheo ciana. From midnight up to now we have 5 babies. Labor ward we have 3 which are all girls. There are 2 mothers who went for cesarean section. They already delivered. They have boys. So generally that is the situation as of now. We are expecting more babies because we have more mothers in labor who are approaching delivery. O mwaka atumia matanyihĩire 20,000 nĩ maheagwo ciana thibitari-inĩ ũyũ wa Pumwani. Ũyũ arĩguo thibitari ũrĩa mũnene mũno wa atumia kũheo ciana kaunti-inĩ ya Nairobi. And we are happy that we have had this opportunity to conduct deliveries as the same time that Jesus was born. So we are celebrating Christmas by helping mothers bring babies to this world. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiro.